Geithĩka rũcinĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia, mweri 26 mweri wa Julai, mwaka ũyũ wa 2026. No ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno, mũthenya mũnene kanitha-inĩ witũ wa Priesthood Fellowship Church Kamũtĩ-inĩ, tondũ ũmũthĩ nĩguo tũbangĩte atĩ no twende gũkenia ithe witũ wa kanitha gaka, kana ithe witũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Priesthood. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ mũciari nĩ abatiĩ gũcokerio ngatho, mũciari nĩ abatiĩ kũrorwo, mũciari-rĩ nĩ abatiĩ gwĩkwo maũndũ mega. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ we nĩ agũciarire. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, ũngĩkĩmwĩta mũciari atĩa na tiwe ũgũciarĩte? No mũndũ o wothe wakũnyitire guoko agĩkũruta handũ hana agĩgũtwara harĩa hangĩ, ũcio nĩ mũciari waku harĩ ũndũ-inĩ ũcio. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩ mũciari ũrĩa ũnjiarĩte kana ũrĩa aranjiarire na aranjitĩrĩria maguta, na nĩwe Bishop Mwangi Zakayo. Na nĩkĩo harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe ũrakinyĩrwo nĩ mũgambo ũyũ, no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ, nĩ tondũ nĩguo tũratambũra mũciari witũ wa kanitha ũyũ, nĩguo tũratambũra bishop witũ, na nĩkĩo tũramĩta Bishop's Day. Na nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ hingo ciothe mũndũ ũrĩa ũcokagia ngatho, Ngai nake nĩ amwĩkagĩra maũndũ. Ũrĩa ũcokagia ngatho nĩ ekagĩrwo kaũndũ kanene gũkĩra kau arekĩirwo. Na rĩu tondũ nĩ atũrathimaga, tondũ nĩ atwĩkaga wega-rĩ, nĩ tũtuĩte itua atĩ no nginya ũmũthĩ ona ithuĩ-rĩ tũmũrathime, kana ona ithuĩ-rĩ tũmwĩkĩre kaũndũ kangĩtũma ngoro yake ĩkene. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũcokia ngatho kũrĩ Ngai na tũcokie ngatho kũrĩ mũciari witũ wa kanitha wa Priesthood Fellowship Church Kamũtĩ-inĩ, Bishop Mwangi Zakayo, na kũmũhe iheo citũ na kũmũcokeria ngatho tũkenete, tũkiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Ngai watũheire, ũyũ nĩ Ngai wenjire gĩthima thĩinĩ wake, na ithuĩ nĩ tũnyuagĩra ho na atũgayagĩra atetigĩirie, atũrathimaga atetigĩirie. Na koguo twĩna gĩkeno kĩu tũgĩgwĩta onawe wĩ haraihu, na we ũtaroĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ kanitha-inĩ gwitũ nĩ tũracokeria mũtungatĩri witũ ngatho, nĩgetha athiĩ na mbere na kũgĩa hinya na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũruta wĩra. Nĩ kuona atĩrĩrĩ, kumbe ndiaciarire tũhũ. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wacoka kwĩ mũciari, mũciari nĩ aigaga atĩrĩrĩ, nĩ ma Ngai ndiaciarire tũhũ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ niĩ Pastor Makombe Pilot na atungatĩri arĩa angĩ tũtungataga nao na ashirika a kanitha wa Priesthood Kamũtĩ-inĩ nĩ tũrĩ na gĩkeno tũgĩgwĩta, nĩgetha ũke tũcokerie Ngai ngatho na ningĩ tũteithie bishop witũ na ũhoro wa kũmũhe iheo citũ. Na nĩ atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, gũka Kamũtĩ-inĩ-rĩ ngũgera njĩra ĩrĩkũ? Ngwĩre atĩ umĩte Nairobi taũni, ũkumĩra handũ hetagwo Kist. Hau Kist-rĩ, warora mũkĩra wa bara nĩ ũkuona kabara ka Maramu, ũingĩre nako tu na ndũkorie mũndũ, ũrore guoko kwa ũmotho nĩ ũkuona kanitha wa Kamũtĩ-inĩ, na woka Ngai nĩ egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Na ningĩ no nyende gũgũtwara maandĩko-inĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, mũthuri ũrĩa warĩ ithe wa mwana mũitangi-rĩ, mũthuri ũcio-rĩ, ona thutha wa mwana wake kũhĩtia-rĩ na gũthiĩ gwĩka maũndũ moru na kũhũthĩra mbeca ciake ũru-rĩ, na mwana wake kũrigwo gwĩka atĩa-rĩ, mwana ũcio kũrigwo atĩ ngũcoka nduĩke mũgeni wao, nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩrĩrĩ, ithe atũrĩte acũthĩrĩirie, atũrĩte aikarĩte acũthĩrĩirie. Koguo na rĩrĩa onire mwana agĩcoka, amũhĩmbĩirie na gĩkeno, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũrarĩ mũkuũ na rĩu nĩ wariũka. Ndĩraria ũguo nĩ tondũ wa kĩ? No ũkorwo we ona ndwĩrĩga Priesthood, ona no ũkorwo wokire thikũ igĩrĩ ũgĩcoka ũgĩthiĩ, na nĩ ũrigagwo gũcoka atĩa. No ũkorwo wokire ũkĩhunjĩrio, ũkĩrathimwo, maũndũ maku makĩagĩra, ũgĩcoka ũkiuga atĩrĩrĩ, ona ndigwĩciria nĩ Ngai wa kũndũ kũu ũrandathimire. No rĩu nĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ, ingĩcoka atĩa nĩgetha ngacokie ngatho? Nĩ mũthenya waku mwega na kanya gaka nĩ gaku we gũka gũcokia ngatho na uge atĩrĩrĩ, Ngai wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Kamũtĩ-inĩ-rĩ nĩ anjĩkĩte wega, nĩ andathimĩte, nĩ atũmĩte nyone ũtheri, na nĩkĩo ndoka gũcokia ngatho, nĩ tondũ wa ndungata ĩrĩa ĩhandĩtwo kĩgongona-inĩ kĩu, onayo ekene, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũciari arĩa erũrũka, hĩndĩ ĩyo erũrũka we nawe nĩ ũgayaga kĩrathimo. Ngai arokũrathima ũgĩũka, Ngai arogwĩka maũndũ mega, Ngai arogũtuga ũgĩũka, na woka niĩ no ngũkena. Njĩtagwo Pastor Makombe Pilot na ndungataga Priesthood Fellowship Church Kamũtĩ-inĩ rungu rwa Bishop Mwangi Zakayo. Karibu sana.